Mateta ma Penina. Hĩndĩ ĩyo njũkaga mbere yaku, njũkaga gũkũrehera mabata ma atumia arĩa maranuma. No Ngai, ũndũ ũmwe ndataũkwo kuma ũmũthĩ, nĩ ndatua matua, ndikũrehe kĩrĩro kĩa Penina rĩngĩ, ndikũrehe gĩconoko kĩa andũ a itũũra. Hana akĩra Ngai, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũtũrĩte arĩrĩte, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũtũrĩte acambĩte, ndinoka kũrehe mateta ma Penina. Penina nĩ atũingĩria ũkombo-inĩ, nĩ twenda tuge ũmũthĩ niĩ ndiũĩ ũguo Penina anjĩraga, ndiũĩ ũguo maraikara thĩ na atumia a itũũra ritũ makanjarĩrĩra, ndiũĩ ũguo maranjĩra na acio tũciaranĩirwo nao ũguo maranjĩra, niĩ ndiũĩ ũguo. No manjĩre ndahikire nja wa kĩhiko kana ndaciarirwo nja wa kĩhiko, no ũndũ ũmwe njũĩ, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtwĩciragia meciria ma thayũ, ũtwĩciragia ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩtwĩciria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.